city nĩ nyingĩ mũno igua nginya ga state kena ga city kako one ako nĩ tukutuku icio rona haha rĩ igukona handũ hacio hega hathondeke wega hena nginya wifi icio hena ito no nginya rĩrĩ tuone kũraihu alafu I also think the city is not competing with Ikino town no nginya gwete gwitũ kana Kimende these are but you see oguo uragweta rĩ mbeca cioka cia World Bank rĩ tarũ ona Ikino nĩ kũgunĩka gĩthũngũri atuĩka mũthubari njĩra gĩthũngũri ndende atuĩke mũthubari kana municipal Ikino nĩ kũgunĩka tũbarabara tu twa ndoro rĩ tu andũ maimeragia ndoro makarehera mine rĩ nĩ tũgwĩkĩrwo rami and you see that is growth tariu mundu etagwo Jaika nĩ Japan nĩ araigĩrĩra ũhoro wa waste management uria gwĩkega gwĩ gwa gũtegeko thika gwĩtagwo Kang'oki kundu kunene muno gũgũthondekwo irima rĩ hau ona nĩ rĩgũthingwo rĩu mũngĩrega he maũndũ mekũmũhĩtũka Kang'oki landfill that has been neglected tondu no Kang'oki ũngĩkera na harĩa landless utonye na utanakinya waituka rĩrĩ waituka makongori wakinya Kisii estate rĩu nĩ mũndũ atonyaga na thĩinĩ Jaika aroka kwandĩka andũ makĩria ma 2,000 directly who will be collecting garbage kuoya gĩko sorting it gũgĩtigithũkania kana gũgĩthurania transporting gũgĩtwara kũrĩa kĩagĩrĩire and recycling na kĩrĩa kĩngĩhũthĩka rĩngĩ kĩhũthĩka rĩu mũngĩkĩrega Jaika rĩ maira maya megũthikwo you see nĩ twagĩrĩirwo kuona kũraihu ona ithuĩ nona kwĩ barabara ĩtagwo Monyo access road nona gũthi Monyo barabara ĩyo ona nĩ ĩkũgunĩka tondũ kĩganda kĩu gĩakwo ti kĩganda gĩtagwo atĩa tũgĩtaga gũtegeko gwĩtagwo atĩa Kiara kana dam site kĩkũngĩthondekwo rĩ kana kĩngĩthondekwo ũguo gĩkĩrutage wĩra ũcio rĩ ona barabara ndore mageragĩra barabara ĩrĩa ya Monyo gũcoka na kũrĩa Kĩanda rĩ nĩ gũthondekwo good ona waziri wa uyu Eliud Owalo uyu wa maundu maya tureka gũkũ rĩ ICT arauga atĩrĩrĩ town ya Thika ĩgũkorwo na immense potential for education networking healthcare entertainment and technology agai haha no mundu utendagira andu wega ongerega turekeria hau tugicokeria tukorora ngatheti ya The Standard thank you asante sana it's true Kamau yes Joroge na umesalimwa na Brendan Ndobai Ndobai nĩ ndageitheka muno Thika yatuĩka city mbere ya kana gũtuĩka city mbere ya mbere ya Meru na tamukuru utina manto no Meru nĩ kũrĩ Central Bank no ũguo Meru nĩ gũkoragwo na bengi nĩ atharime nĩ arathime nĩ andũ hamega kũrathimo mega nĩ atharime na nĩ kũrĩ nginya KRA wabici nene Meru na mĩkawa ĩrĩa mĩega na ũngĩenda kuona Mount Kenya wega ũkũmĩonera Meru na ũngĩenda kũrĩa irio njega irio citarĩ na indo ciongereirwo irio ikũrĩte kĩgwa kĩega ngwacĩ ndũma njega marigũ mega na ikwa nĩ Meru irio njega mũno ndona ũrĩa njamba icio ciĩ hinya mwana ũnte Heribori nĩtwo nĩ Kamaru arĩmi othe Meru mũgamuga kaĩrĩ ndũrĩ ngerekano ũrĩmi wa Meru gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũrĩmi mwega ta Meru irio cio itiĩkĩra fertilizer sawa watu wa Meru mugeni na nĩ andũ aitũ acio nĩ andũ ega watu wetu sana rĩu Njoroge wa Gĩthĩnjĩ we no wamenya wĩ mũndũ mwega mũno thikũ ici tondũ The Standard ĩroiga atĩ ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũngĩthiũrũrĩ junior secondary nĩ gĩthigithanio gĩtarĩ na nĩ gĩbĩie gũtirĩ onake okay ruo rugano rũu nĩ rwandĩkĩtwo nĩ Daily Nation aya ndiĩ macererwo atĩa na ihinda rĩu tondũ Nation nĩ yokĩte na ũhoro ũyũ no nĩ thĩna mũtheri tũthiĩ page 6 tũmahutĩrie tu tondũ wa kũhutia gĩkandi ota gũkirĩra mwaka thikũ icio ũrakirĩrwo thikũ icio andũ nĩ gũkira marakira gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩritũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno kũraiga thukuru imwe rĩ in some schools parents have been asked to buy desks pay registration fee and buy books and meals ati thukuru imwe ciari no marakua mũrigo wothe wa gĩthomo kuma mabuku kuriha mbeca cia kwĩyandĩkithia kana ciarutwo kũingĩra thukuru ũndũ mũna kuriha mabuku na kuriha gĩa kũrĩa mũcabi wa mabuku etagwo Kenya Publishers Association rĩ mũikarĩri gĩtĩ wetagwo Kamau akĩarie ngarana yakwa Kamau aroiga atĩrĩrĩ tarĩu ona hakĩrĩ mbeca matarĩ mararĩhwo admitted that the 20% advance payment for grade 7 had not been released. Other publishers
said that some of the pending bills have been settled, but there is still a substantial amount not yet paid. I get yari heginya aria ma supply ite acio no ta ketrore kupeti araiga ati a secretary general wa ogwetwo riri Akelo Missouri 1.5 months into the transition of their pioneer cohort. Haya twe mweri umwe na nuthu thiini wa githomo giki gia grade 7 kana kia junior secondary. There is no learning taking place. Gutiri githomo kirathie na mbere. Tane tuthie page 7 ye. Uthomere haha heto at haha at Mareira. Very good. Tuthie kigumo. Tuthie Mareira. At Mareira day and boarding primary school. The TSC has posted 4 teachers to handle 154 students. Our enrollment okay, the donor. Head teacher John Chege said learners were supplied with 4 textbooks out of the expected 14. Ati alimu atiku kwabite kukareho kuria Marira day and primary school ni kuria kigumo. TSC tumite alimu ana aria meguthomithia arutwo 150 ni igana ria ki ria 54 154 students. Ogwo mwalimu mwana yo ciana cigana reke to divide 154 divided by 4. Mwalimu mwana yo ciana 39 ni tondu gutire mwana wa nuthu. Subject cigana ndirakwira makiriana mathomithie subject cigana marathoma cigana mugwanja ne nyinge. Haya mwana ri head teacher tago John Chege na watukimuwe mwalimu Jagon mwana aneo mafuku mana handu ha mafuku 14 ikomia kurutako atikereyaine primary school in Mathioya kwa Joan. Head teacher Kenywa Mathenge said they received 3 textbooks per student and had 2 teachers. Acio ni magerage kwa kogora kwa Jagon niko gerageretie kidogo guko maraheirwo meri na mafuku 3 at Kiagati primary school guko niko Murang'a East sub county ri Murang'a East niko Murang'a East riwa rira thagira muno riko we Murang'a tonne kuo East. The government has posted 1 teacher. That's a good one. Atikuratonya Kiagati primary school in Murang'a East sub county. The government has posted 1 teacher. Imagine. Therefore, Murang'a County Cooperative Executive Secretary Boro Mwagi described the JSS as a flop. It has failed. Erigete thiko ya maguru na iguru. Yeah, neto homo theri. Kava tucoke 844. Ne thina ne ruo. Hatire umenye tutiakinyite agithomo giki. Twithiko 45 na ciana mwitirira njia guthoma. Imagine. Ciana ici kecida na kigerio na ciana cia private na ciana cia thukuru imwe gwatumirwo arutani na githomo githi na mbere. Haya tuthi kwa mahoya riu. Page 3. Page 3 mahoya. Karibuni sana kwa maombi. Kurati katriri. Niroga no turaheonerwa mundu gwitwo Valin Okelo. Valin Okelo ri ara akihana rugano rwa bakurira. Ni muhure bica hau mwena-ini kando no muona wega bica karia insect. Kurira muno. Haya Valin yakiri ogwo she's $100 in debt. Ngoni kugatia. Ena mathire maige muno. After paying a pastor to pray for her. Thutha wa kuriha muhunjia amuhoere. She lives in a tiny shack in Kibera slums and can no longer provide for her 4 children. Aikaraga handu tangita nyumba kuria Kibera na ndangehota nginya na kuhe ciana gia kuria. She has not earned anything for months, she tells me as we talk on the telephone. Arajeria na thimu ni mwandiki wa BBC ati kwa hinda iraya ma ndahotete guthukuma kindu. So when she heard about a pastor whose prayers could make life better, she wanted to see him. He asked her for 15,000 shillings. Ogwo hindire igura ati kwina muhunjia ugithumo turo wake wagire ri agikiguthuka kwi muhunjia uyu akinya kwa muhunjia kimwira negera ciringi 15,000 nguhoere na ndugathina ringi. This is known as a seed offering
a financial contribution to a religious leader with a specific outcome in mind. Mbeca ici cietagwo cia mbegu, kuhanda mbegu, na nĩ mbeca iria cirutagwo ikanengerwo mũtongoria wa ndini ng'ania, tondu he ũndũ wĩkĩrĩtwo meciria-inĩ maku atĩ warĩha ciahoerwo ikarĩhwo maita maingĩ kana igacoka cie maita maingĩ. Now what did Okello do? She borrowed the money from a friend who took out a loan on her behalf. Akorire mũratawe akĩmũra niĩ thĩna ũrĩa ndĩ naguo rĩ nĩ ũyũ na mũhunjia witũ anjĩtia ciringi 15,000 ngombera, no mũratawe ndarĩ nacio, mũratawe athire nake kuoya rũni. So she had been told this pastor's prayers were so powerful that she would see a return on her money within a week. Okello erĩtwo atĩ mũhunjia ũyũ nĩ arĩa mahoya makinyaga hau mahoya hinya mũingĩ mũno amaheni matheri hinya mũingĩ mũno wa mahoya ati wona akuhoera na hoere mbeca ici kiumia gĩgĩthira ũkorwo mbeca ciaku icokete na interest ukagũra nginya mĩgũnda na ngari na manyũmba Nairobi. Good, Kamau. But the miracle never came. Kiama kĩu gĩtianoka. In fact, things got even worse. Ona nĩ hĩndĩ ũtũro waritũhire makĩria thutha wa gũtwara mbeca ciake ikahoerwo nĩ mũhunjia ũcio na makoragwo gũkũ Nairobi mahenagia andũ mũno. The loan her friend took out has ballooned to an unpaid interest. She now owes more than 38,000 and she has no idea how she'll pay it back. Mbeca icio nĩ ciarĩte kuma 15,000 rĩu cie 38 na Okello ndoya karĩha atĩa tondu nĩ ciahoirwo nĩ mũhunjia na itirĩ ciacoka ũrĩa ahenetio. Her friend has stopped talking to her and she still has no job. Mũratawe nĩ atigire kũmwaragĩria na ndarĩ arona wĩra. Things have become so difficult, I've lost all hope. Ndire na mwĩhoko no ũtũro nĩ mũritũma. To ũcio hena mũthuri ũngĩretwo Opili nake rĩ erirwo atware 23,000 ahoerwo. Erirwo nĩ kuona wĩra akĩrwo arute mbia atwarĩte nginya 23,000 na mwĩhoko atĩ no akona wĩra. Gũtirĩ ndarĩ ona wĩra. Mutugo ũyũ wa mbeca gũtwara mbeca hoerwo waumire kũ? Warehirwo gũkũ Kenya nĩ mũhunjia wa America wetagwo Reinhard Bonke. Ũhoro ũrĩa wa gũkorwo ĩtagwo prosperity gospel. Ya kwĩrwo atĩ wanengera Ngai mbeca ũrĩa ũthiĩ ũkĩneaga Ngai mbeca noguo gũthiĩ na mbere na gũtonga. Maheni matheri. Anjĩrĩirie kũrĩa Lagos, Nigeria. Nona kĩrĩa gĩtũma kanitha Nigeria ũrĩa cikoragwo. Andũ a Nigeria rĩ manjiri kuma kũrũ makĩenja gũthoma ũhoro ũcio wa kanitha ũhoro wa gĩthomo kĩa prosperity kĩrĩa gĩa kwĩrwo atĩrĩrĩ otĩ no wahanda mbegũ o ũrĩa ũthiĩ ũkĩheaga Ngai mbeca noguo gũtonga. Ngai ti mũthĩni ũmũhe. Ngai nĩwe tũheaga. Rĩu andũ mahenetio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mũtugo ũyũ nĩ mũingĩ mũno Kenya na Nigeria wa gũtwara mbeca atĩ nĩ mbegũ panda mbegũ iretwo seed money atĩ nĩ ũkũrĩhwo rita na rĩngĩ maheni matheri na mũndũ agacoka agathĩna makĩria. Andũ matahĩtwo ng'ombe ciao indo ciao cia nyũmba maũndũ maingĩ mũno magatwarĩra ahunjia ya mbeca ihoerwo. We Njoroge ũkonaga mũhunjia no mĩraũ nayo mũhunjia no mahelicopter namo no ndege nacio no mĩciĩ mĩnene araikara na nĩ thithino yanyu mũmũtwaragĩra mbeca atĩ acihoere atĩ mũrathimwo anga mũtonga nĩ maheni matheri. Ũrĩa ũtarĩ mbia gwĩka atĩa? Nĩtuge Ngai akĩrathimaga mbeca let's assume. Uri otari ti wa Ngai. How can God be so unfair? Mundu roria tondu araiga atiri ni cigo ciakwa ici. I wouldn't say that the church is bad. The church is good. It is the pastors who are doing wrong. Yes. They are the one asking for money. Kanitha ndĩna mahĩtia no pastor aya rĩ ahunjia ya nĩo ruo nĩo manyarirĩte andũ. Arabu Njoroge nĩ ũrĩa mekaga nĩ nderio nĩ mũndũ. Ta rĩu ũngiuga nĩ wenda gũthiĩ kuona mũhunjia rĩ akuhoera we mũrwaru rĩ amba akoyo history yaku akerwo maũndũ maku Kamau nĩ arĩ gĩthukuru na ha mũgongo na nĩ mũthii bypass agakĩrwo tũndũ twaku tuothe rĩu gĩkinya harĩa rĩ aramba kũrĩ bypass kwerwo atĩa kamba ũkarigwo kaĩ amenya harĩ mũraika no nĩ mũhe intelligence information rĩu ũrĩona mũndũ ũcio akũĩ no he mũndũ kwambĩte kũmũhe ndeto ciaku na arabu gacoka kaigua atĩrĩ mũndũ angĩthiĩ kuona mũtungatĩri moko matheri, which I don't think is bad or good kũringana na mũndũ na wĩtĩkio wake. No rĩu haha handũ aya nginya mũndũ agathĩna makĩria ũkĩra ũrĩa ararĩ then he handũ atarathi na njĩra nguhĩ kanitha imwe nĩ rĩrĩtie andũ katwarie uma rugano rũrĩkĩtwo nĩ mũirĩtu rĩrĩa heire andũ ruo lebo ũretwo nĩ mũndũ tũtirameka nĩ mũirĩtu kana nĩ mũndũ rũme rũrĩkĩtwo nĩ mũndũ retwo Lebo Diseko wa BBC
Yes, na atiriri Njoroge nguria niki maundu ta maya ndungi maigua kanitha ici mainstream churches, maundu ta maya ndungi maigua PCA, ndungi maigua Catholic, ndungi maigua Anglican, ndungi maigua AIPCA. Yeah. No ni uramaigua kanitha ici ingi. Okay, we will see. Haya, tuthie page na ndona turiki na page 8. Mheshimiwa Kagucia ni akinyete. Muthe turagucia na Kagucia kuma Mukuru-ini page 8. Mukuru-ini aikoni wigithetie na sako itagwo Drumville. Good morning. Niki nikigwathie Drumville Farmers Cooperative Society yanjiririo 1963 na yari na mugunda eka 14,000. Tiwamwe na ni andu meguku Nairobi na migunda yao Nairobi na Mavoko wetagwo Drumville. Yanjiririo ni andu 1,000 na 472 amwe meho amwe ni makuire na ngene akuru muno. Majitie sako no mena muoroto ati o mundu akugairwo eka emwe ya mugunda guku Nairobi na eka 5 cia mugunda kuria Mavoko. Kuri mwaka wa 2009 niguo mathina manjirie gutunga ka sako eno tondu ni mandikire marwa kuri Commission of Cooperatives makiuria thirikari imateithie uria mangigayana shamba yao. Njoroge agari mwe no thie gutwaria mundu thina kuongerere thina. No igwa makaira thirikari imateithie uria makugana mugunda wao genuine. Thirikari niyo ya maria makaira commissioner amateithie commissioner atuika wa kumagaruruka. The letter to the head of civil service they observed turned out to be the greatest mistake, and what followed was a blatant abuse of office. Ati mandika marwa mandikira u mandikira Commissioner of Cooperatives eyo ti ene thirikari uko tuteithie tugayane mugunda kumbe ni njoke mwathogotha ni nderi mweta riu nginya kuratuika ruhonge rwa kuhurana na ungumania ni ruingiriirie horo uyu ni makaire President William Ruto. President William Ruto, tafadhali tusaidie sisi watu wa Drumville Farmers Cooperative Society, because there is a senior government official. Yes, umatunyete mbeca ciao hidiria ma thirikari muthirikari ucio amenyire andu amena thina ri akimenya ni hindi ya uteka advantage. Nyona kamwatu ini njirige tawo kamwatu handu ari thuya gakauki ndakura rimwe ri rimwe mutikera andu thirikari maundu mothe mathina manyu amwe mako mahana nderi no no reireraga handu hathinjitwo sikaraga oro hau ciuthetie na gutire na cienda hendio kuna kihukanio riu mundu ro tikenaga gwina thayo tio mena thina tio members ni mundu thirikari ni uramanyarira to ni amenyire mathina mao noguo mena mugunda igana atia eka 14,000 riu na mbia ta cigana ungitwa kwendia Njoroge eka 14,000 Mavoko katari ma billions katari bese munyingi muno bese nyingi muno riu ria mathire gukaira thirikari ikimagaruruka nto ria ungithie kwi ndagitari kumwira we murwaru akugaruruke by the way tondu ri na hinya akimenya na amenya mathina maku ona rimwe mawakiri magikaga uguo akimenya uri uhana agakura tahe horo wa makama akona kamwatu wamuhede uma kamenya riu we ni hinde akona weakness ciaku riu Drumville amenyiro weakness ciayo kimenya kana ko mutiri na gataitu no mugunda ni wanyu no mutiri naki na gataitu riu handa ni kamwatu riu manyari mame gwikate riu athuri acio no thirikari atumia acio tondu ni maigithitie ndia mari anini no president amateithirie Gcia no turekerie hawi turekie na page 12 ndeto ciaritio ni mundu etagwo Dennis Kabara arauga kiria Kenya murabatara ri ti handshake murabatara BBI BBI icokio nona BBI no yahurirwo mutaramu uyu arauga iyo niyo ina
solution ya mathina manyu no ti handshake horo wa atongoria kugeithania ucio mweherie no mucokie BBI niho kihonia kia mathina manyu kire. Asante mathina maria mukona mo nigetha riri. Yes please. Nigetha uthie kuria kundu wetagwo mukorwa-ini. Mukorwa-ini kwi maritwa afani, ni kuri gakindu, ni kuri gatiki, ni kuri mutwe wa thi, ni kuri icamara, na maritwa mangi maingi. Mukuri mihuti, ni kuri kihuti, ni kuri kihuti, ni kuri kihuti, ni kuri kihuti na mihuti. Okay. Kugwothe gwitagwo mukorwa-ini na gakindu. Na hau gakindu ri ni ndirikanagio ni Joan ni kuri thoko ya mburi. Kama ungenda kugura kahutiro kega riu gekega ri uguthio haria gakindu ugure mburi. Ni mari thoko ya mburi. Mburi kureira kou kana nao ni kugira magerete kuko ona ndiui no ni thoko ya mburi. Na ni thoko nene ya mahiũ. Yarega no ni cia mukorwa-ini kana ni cia kugirwo Samburu na Laikipia. Kuri irigirwo kama no akoti cia kou ri then ndingiheo kiria prominence. No akorwo ni ya kou ri o hau ya Samburu ri enderio ri no ho ya murimi wa haria handu yetwo Ngamwa ona kiari rehera ki no ho wa Kabuta ari rehera yake hau tajira ne hekirio ngenda ndimuria tajira icuri igeretu ni ta muri horo wa kahua guthondeka sector ya kahua ri ikinyete ha tondu mena agathoni wa mucomba ri ndi hindi ndiramonete macerete kuria kwa kahua gathondekagirwo na kendagirio na ngimuona wega piu na ngiona no ikagucia ndangikiriganire kiratume wani kidogo riu ngiona niwe haya kia keri koguo coffee. Yes. Haya undu ucio ngiri andu uhoro wa iria. Okay. Haya undu ucio ngiri mukorwa-ini nikuo kwi mitiria mingi ni wauna watho nike ukwendaga igere kana ithatu to igere tu kiganire hau ni wauna watho koguo kahua na iria yes nigetha riri nake mundu mukorwa-ini ri orie kiu kingi tondu ni kiuria giakwa no kimwe tu o gia kugeithia mugeni. Haya Njoroge witu he mutumia Joey wahoirwo akineana 10,000 ikiurira na agikua ni kumaka cio ni mundu wanyandikira atetirio ki atirio ciringi 10,000 agitwara ahoero nigetha ituike milioni iria ciagire gutuika ri no gukua kuira ni kumaka. Ungehera ati mundu ahoera bia ciaku ciongerereke ndambe hoere ciake. Haya he mundu anjira atiriri amba aigacoka ninge ndona acenjia murorere wake wa maundu rucine tene biu kugite atiriri please tell Mr. Kamau it is very true that the more you give the more richer you become. It is God's principle. Nanyita no baiga oguo. The truth is you cannot buy a miracle. You give according to God's will and then you harvest. Nie mundu angejuri uhoro wa kuheana kana kwa kuheana ri kana kuthi kuruta kana kwa kuruta ri woni wakwa ndita mundu kiumberi ni njue Ngai arathimaga mundu ri endeire neguo nduhitetie na Ngai niwe ugaga Ngai withuragira Ngai niwe ugaga indo cikiuma iguru ciuma aciendi na yes na Ngai niwe ugaga no gutonga na no utegutonga. Haya umuthi ndenda ti muhunjia ugaga Ngai ugaga ona muhunjia no muhoi muoyo haya umuthi ri tukwariria uhoro wa uria mundu agikarania ega na nyaciarawe kana guikarania na mother in law na tugukorwo na Mrs. Batha Gaitho tukiramata micii itu neguo riu ni ndioka haria muico-ini muna Miss Batha Gaitho no kuhinda riri twitikirie tondu andu agathuke mundu ni manjia guthethuka ngetha kune gwaku mone mheshimiwa wao mheshimiwa John Kagucia nigetha agicokia ciuria ndie thaa yaku irauga ni thaa cigana thaa yaku irauga ni thaa 1:25 reke tu bye.